Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, andũ 210 nĩo meyongereire harĩ arĩa manathimwo na kũnyitĩkana marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu mũigana ũyũ ũkĩhinga 38,378. Mũndũ ũrĩa mũnini makĩria kĩmĩaka ithimi-inĩ cia rĩu nĩ mwana wa mĩeri 6 na ũrĩa mũkũrũ arĩ wa mĩaka 91. Andũ 79 nĩo mahonete, mũigana wa arĩa othe mahonete rĩu ũrĩ 28,740. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ 7 nĩ makuĩte na gũkinyithia mũigana wa ikuũ 707. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ, andũ 545,019 nĩo mathimĩtwo, thirikari ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere kũrũmia mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhĩta gũtamba kwa mũrimũ ũyũ na kũria Akenya matigateanĩrie mũtugo wa kwĩmenyerera na kũmenyerera arĩa mamarigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.